Chiarulini. Ne gado siamo nyamuno makiriento akirikia gucokereria thina tafarira ari kiuma ngoini na kiriko nithire ngurie to na tocokereria ntugo tukimurika amagadeti tukimenyoria mfururi ra githina bero kuro kigario na muthenya wa umuthe nginyitete ngathiti ya Daily Nation tukigwe maria ikirire urito na ngathiti ya muthenya wa umuthe yandiketwo na demo nene na aragio wa kiritari tuhio ugoro igimaini less to the wire ate betika ya mudugutu William Ruto undu muna Raila Amolo Odinga era titimurano na gutengeranio ginya muthe wa muthia wa kabeini muthe wa muthia ni tariki thatha tugithurano kio ni tariki kenda mweri wa enana mweri twerekeire manatathi makirikia ukinya muthenya wa ira thiini wa kiharo kia JKA na ukorwo makiamukirwo na hiri ntu gukorwo tugigeterera uria maundu magukorwo magigithii na mbere tukimenye hihi uria bururi ugukorwo ugiikarite na muno makiria thiini wa hitahitano ya andu ana aria marakihitanira giturwa giki kia president tukimurika aria maragitwo mbarathi igiri na no wega tumurike kuma muthenya wa muthe tariki 28 thiku ciguka nginya riria twaikinya tariki 6 ri maundu megukorwo magiikarite na njira ikihana atia mundu gutu ya William Ruto muthenya wa umuthe akorwo agituikania Meru atuikanie kaunti ya Embu agerere acokerere kirerie kuria kaunti ya Tharaka Nithi nake mundu gutu Raila Amolo Odinga muthenya wa umuthe thutha president Uhuru Muigai wa Kenyatta kumuhurira kabeini muthe wa ira ari kaunti ya Naikuru mundu gutu Raila Amolo Odinga ni akorwo agicokia makinya make kaunti ya Naikuru ni arigite guthie kuo akorwo akihura kabeini ciake kaunti-ini ya Naikuru kabeini cia Naikuru akorwo agitongorio ni governor Lee Kinyanjui wa kiama kia Jubilee na no akiri na kiama kia Ubuntu Parties Forum UPF muthe wa rucio tariki 29 Nandi nikuo mundu gutu William Ruto akorwo agituikania acoke atuikanie kaunti ya Busia undu na kaunti ya Bungoma naguo muthe wa rucio mundu gutu Raila Amolo Odinga akorwo agitida kuria kaunti ya Machakos gwiciria no wega tugikorwo tukimurika atĩ mũndũ gwĩtwo William Ruto aragĩkorwo agĩtuĩkania kaunti makĩria ĩmwe harĩ mũthenya ũmwe nĩ ũkĩona mũthĩ wa juma kana tarĩki 30 mũndũ gwĩtwo William Ruto agakorwo agĩtuĩkania kaunti ya Garissa acoke agĩrĩre kaunti ya Mombatha nake Raila Amolo Odinga atuĩkanie kaunti ya Narok mũndũ gwĩtwo William Ruto agakorwo agĩtuĩkania Vihiga na kaunti ya Kakamega muthe wa tariki 31 ni muthe wa kiumia nake Raila Amolo Odinga muthe ucio nake akorwo agituikania kaunti igiri ari hamwe na kaunti ya Eldoret na kaunti ya Kapsabet mundu gwitwo William Ruto tariki imwe agakorwo akiri Uasin Gishu undu umwe na kaunti ya Baringo nake mundu gwitwo Raila Amolo Odinga ni agakorwo agicokia makinya make thiini wa gicigo kia Mount Kenya tariki imwe agikorwo agituikania kaunti ya Kiambu tariki igiri agakorwo ari Kisii nake William Ruto agakorwo akiri Laikipia atuikanie kuria Nyandarua acoke atuikanie kaunti ya Naikuru tariki 3 William Ruto atuikanie kaunti ya Nyeri na kaunti ya Murang'a kuria arakiri muthe wa ira kuone agakorwo agicokia makinya make kuria matura maria tana ikorwa kitu kira muthenya wa ira tariki 3 na tariki ici 3 nake mundu gutu Raila Amolo Odinga akorwa gituikania kaunti ine ya Kakamega na tariki 4 akorwa gituikania kaunti ya Kisumu nake William Ruto ri tariki ici 4 akorwa kirithini wa kaunti ya Kirinyaga undu umwe na kaunti ya Kiambu na riu tariki 5 na tariki 6 akorwa gituikania kaunti ya Nairobi Raila Amolo Odinga tariki 5 akorwa ri kaunti ine ya Mambatha naguo tariki ithathatu muthi wa muthia muno makiria othe makorwo makiri kaunti-ini ya Nairobi ni kuririkana makigucaniria kiharo o mundu akigucia na mwena wake na ukorwo akienda hihi ũkĩmenya maũndũ ma gũkorwo magĩikarĩire hihi reri ĩkĩhana njĩra ĩhana atĩa na rĩu mũndũ gwĩtwo William Ruto na Raila Amolo Odinga erĩ magagĩkorwo makĩrĩ kaunti-inĩ ya Nairobi hihi nĩ tũgũgĩeterera tũkĩmenya nĩ iharo irĩkũ magakorwo makĩhũthĩra thutha wao
eri gukorwo makigiri gukorwo makihuthira kiharo kia kuria nyayo kire kithini wa county ya Nairobi na rero kiuga ati mathaa 48 mbere ya githurano niguo mbere ya githurano niguo kabeni cigakorwo cigitirwo na togu ndagweta muthi wa tariki ithathatu niguo kabeni cigakorwo cikihingwo nigetha ukihe hihi bururi kanya ga gukorwo makiri na thiku igiri cia gukihuhia mbere ya tariki kenda no maikorwo makihe Akenya kanya kanene muno makaria ka gukorwo makiri na ihinda ria gugicurania gukorwo makiri na thayu magietereire kambeni na gutigirira ati atiri mundu gukorwo akitwarithia na mbere muku na rumena hindi ino ya thiku cigire mbere ya githurano oho ni kuri na andu makiri na mutugo wa gukihe andu mbeca ni undu wa maundu magitiganite na mundu gutwo kana hihi IEBC yakorwo ikigite mitaratara ya gutigirira ati kura thiini wa thiku cigire citigukorwo cigikigurwo mundu gutwo kanini kega aragikorwo akiuga arona nginya ihinda riri angikirio aheane margin kana akiheane hii kura angikiheana gicunji kia 55 hari igana hari o mwena koguo arakiuga thaa ici kurakioneka ta hihi makigananitie hinya thiini wa gitaro kia Mount Kenya William Ruto andu mwene na Raila Amolo Odinga au ni kuringana na mundu gutwo mubunge kanini kega na no agikorwo akirugamirire mihango ya ithurano thiini wa kiama kia Jubilee ntugwetera tukione hihi maundu uria megukorwo magikarite no ukigua mundu gutwo governor wa kuria Turkana mundu gutwo Joseph Nanok akiuga ati ni meguthii na mbere gutigirira ati ni megutindika kadi ya mundu gutwo munini wa mutongoria wa bururi ndagitari William Ruto nginya muthenya wa muico mategutigitheria uu nake no gukorwo akirugamirira kambeini cia munini wa mutongoria wa bururi ndagitari William Ruto mundu gutwo Profesa Masimbo Lumala wa University wa Moi onake no agikiugite ati thina uria ukoretwo ho muno makiria ni kambeini cigukorwo ati riu nginya ni ciragikorwo cikihuthirwo hihi ruga iria iragikorwo ikihingica andu na njira imwe kana iria ingi na riu agakiuga ati ni ugikora hihi muteti ni aragikorwo akiariria andu githungu no agikora githungu giki marakirwo ri kai kirakiingira meciria koguo agikiuga ati thiini wa thiku ciatigara ciganona ni ati riu agikorwo mundu ni ugithii ta kuria Mount Kenya ni agikorwo agietha andu aria makiaragia ruthiomi rwa andu aria a Mount Kenya maragikorwo magikiigua na agithii kuri thiini wa kaunti hihi hihi ya kuria ta Mombatha ni ukiigua ni marakigeria gukorwo magikiaria githweri ku ona utuka ni jua mundu gutu Ibrahim Shiri producer na director itu itwira ati wana boronga sarufi ni maragithi ugo ma ikoro makihitania githweri hana haria nono magarini ma ukoro makinyitithania hihi ku kukeria ku kumanyitithania wene hihi na aria makoro makimaikiria kura ma mothe no ukigeria o mundu ukoro kimathira kura cia gicunji kia 50 hari igana hari kura iria ciokorwo cigikio mundu gutwo Junet Mohamed secretary general kana mwandiki mukaru wa kiama kia Azimio kana gwatirano ya Azimio akiuga we arakiona kana target yao ni milioni 15 thiini wa githurano gikio gikiririkane ati gukiri na kura makiria ma milioni 22 ciakorwo cikiandikithio kana aria makiri na uhoti wa gukorwo magikia kura na mundu ukienda gukorwo akinyita maxi kana hihi gukigiriria githurano gitikana gicokerwo ni gukiuga ati no nginya ukorwo ukinyitia kura milioni 11 na kura milioni 11 na kuongerera uguo ni gukiuga gicunji kia 50 hari igana na kuongerera na kuringana na Junet makiri na target iria makigite ona makirwo kiri mumbunge wa kuria Suna East arakiuga target yao kana hihi haria marona ta magakorwo magigikinyia ni kura milioni 15 nitugwetera tukione kana hihi ni megukorwo makikinyiriria target iyo kana maundu megukorwo magikihana atia na uria maundu megukorwo magigikarite na muno makaria focus nene muno makaria kana maitho mothe maandiki maateti ma Akenya mothe merekirio thiini wa gitaro kia
Mount Kenya ni raki wile mudhenya wile tukile na ageni ya turagi shere ilu neo Murugu tuwa Peter Maina kumakuri ya mugu mwine mena Murugu tuwa Joseph Doga mutu wa kumakuri ya gedhura ya 44 mwine tutariri ya tithinu wa Mount Kenya na kuhu kiri na kidu tuwa swing vote na kuhu guku ni kiraki na mudu na yoki umu wa mudhi dhadi kuhigire ni jaya shoka dhini wa agitirokea Mount Kenya o kigiri ya oke madha kura kodo kuge utai kura ukiri gane ya Nairobi Nairobi ere na kura nyigimono makiri ya kura milioni igiri turuma inya na niko lika na dhini wa mwaka wa giri na ikumina mwaja Laila Amolo Odinga ikoli wa kigwa tira kura giri magana mwaja mamero kukenda na emwe magana mweli mamero kukenda na emwe kugane ukuru wa kigiri ya ukinyira kura ishina kutigiri ati ona niyo gerera makiri ya maili ya akiri na shio na litarele akire na uoko kuma kule President Uhuru Muigai wa Kenya ata ule nake hideo marina wili ya Ruto ma ikoli duo makia mukira kura ishi giri magana gushoge muhera wa Laila Odinga niwe wamukiria kura nyige amukiria kura giri magana manana mamirogo mamirogo ere na inyanya magana manana mamirogo ere na ithathatu nake Murugu tuwa President Uhuru Muigai wa Kenya ata mena William Ruto magikia mukira kura ishi lake weta giri magana mugwanja mamirogo kenda na imwe magana mere mamirogo kenda na imwe wo na ukiuga ati Murugu tuwa Laila Amolo Odinga niwe kura ikigeria theni wathiko ishi ishiage tigara hihi shigano na kana the wa thiko ikumiri agikorwa agiethana na kura ishi gutirate ne agikorwa gishilok na agiagitirate shide ni wake kafu yake na agihota ahote okoro agikiongerera kura ishi ona makeria nake Murugu tuwa William Ruto agikiria utigirate kura iria makionia na President Uhuru Muigai wa Kenyatta ni agikorwa kirena cio na ona kungikihoteka agikorwa shikiongerereka ona makeria ntugetira tukione uria maudu meokoro magikarite okabeni igithiaga na mbere ukihiriria kana ugiakia mwaki tumurike ishiemaini na Professor Paul Wainaina Vice Chancellor wa University kana thukuru munene wa Kenyatta University Paul Wainaina ne kuririkana ne rigite ukoro akirugamio wira ne shikire thini wa karatathi ga 10 ne kirigite ukoro akirugamio wira ni ndo wa gushanio ya mugunda wa University kana leo ikarirwo ni University tino kuria mae kuria makirwo makihe gicunje kiganona kia mugundo uyu uriokire ni eka magana mana ma 10 na krodi gukidira kihetia mae kuria makirwo makihene eka ta igana rimwe ria 50 kuri WHO ro ni ruhonge rwa ugima wa mwiri the othe kuria kwa kiri gugia kwa thibitari undu mwe na kindu gitagwo CDC Center of Disease Control kuria ko gikiro uthuthuria na gugitafanirio maundu magitiganite ta riu riria gwakiri na murimo wa COVID 19 na utuka no gituka okirio kuona no wega mundu uthie na mbere okurwa kigitira no aigwa thini wa mufuri matiganite mari na kanya ga okurwa ti no mathondeke dawa kana no mathondeke vaccine iria twacokire gukorwo tukirehwo guku bururi-ini ya Corona AstraZeneca hihi Moderna na iria ingi cia gikorirwo cikirehwo thini wa bururi wa Kenya Johnson and Johnson na iria ingi ne cie no cikorwo cigithundurirwo kana gukorwo cigithuthurĩrio thĩinĩ wa wabici ĩno no mũndũ ũgwĩtwo Professor Wainaina agĩkorwo agĩtetera mũgũnda ũyũ agĩkiuga atĩ mũgũnda ũyũ nĩ wa thukuru na agĩkiuga atĩ nginya mũgũnda ũyũ nĩ wagĩkorirwo ũgĩkĩoywo kana kwĩgwatĩrwo nĩ squatters arĩa matahetwo mũgũnda ũyũ kĩwatho no na gũkĩrĩ ũguo nĩ kwarĩ na rĩendekithia kuma kũrĩ executive kana kuma wabici ya president mũgũnda ũyũ ũkorwo ũgĩkĩganio na matina matina gwĩtigĩrĩra atĩ o mũndũ nĩ egũkorwo akĩgunĩka na mũgũnda ũyũ na thukuru ũyũ ũgĩkorwo ũgĩkĩheo hihi kanya akorwo kiena kũrĩ WHO ũgĩkorwo ũkĩhe mathikuo ta kĩgĩna kĩiganana na ũkuo ũgĩkorwo ũgĩtigĩrwo kĩgĩna kĩiganana no hihi Professor Wainaina agĩkorwo akĩregana na ũhoro ũyũ na President Uhuru Muigai wa Kenyatta agĩkorwo agĩkiuga nĩ egũkorwo akĩdeal na andũ ta aya arĩa maragĩkorwo makĩregana na ũthii wa na mbere na tũgĩkorwo tũgĩkĩona akĩrũgamio wĩra no rĩu kuma na
Justice Oscar Angote ne akuru kirugamia hihi riadana riri na rai kuru akiedekithia modu gutuo ala wakiri Ahmed Nasir Abdullahi akuru agifile contempt of court theni wa thiku ithano ile shiko shikirumirira ni ndu maudu matiganite mara magithite makoreto magithie na bre ne ukiona total number of workers ile shiko shikiheo kara ile shiko shikiheo kuri WHO kura gituka shi odumwe na masquotas ne shio the shia gitura nendo shiragiuka eka magana mana ma ikomi na ne ukiona ne horo muritu muno makiria kuri hi professor na yukuririkana nginya hindi iyo agikiandika marwa akiandikaga marwa maya kana agithoma marwa maya ma okorwo kieheria thiini wa wira uyu agiitaga nginya maithori koguo ni gikeno kinene muno makiria na arutwo a thiini wa university iyo marakorirwo magikimu kungwira muno makiria thutha wake gukorwo agicoka na magithii na mbere gukorwo magitetera hi mugundo uyu wa university tugugeterera tukimenye ciira uyu uria ugukorwo ugithii na mbere tugigeterera ukiririkane ati mwana uria ungi ni president uhuru muigai wa kenya tondu umwe na attorney general mundu gwitwo Kihara Kariuki tugetire ni kuririkana mundu gwitwo Paul Wainaina akiuga ati ni akoretwo akiandikitwo marua thutha wa marua ni mundu gwitwo AG Kihara Kariuki ni ndu wigamanie na mugundo uyu koguo ihinda-ini riri ni gikeno kuri mundu gwitwo professor Paul Wainaina agikenera na gukungwira thutha wake gukorwo agikiheo wira wake kana gukorwo agicokio thiini wa fishi yake tugitigana na icio gutware nginya karatathi ka mugwanja karatathi ka mugwanja maria mekireirwo guku ni uhoro uria gwikurite waria magithuritwo thiini wa bunge ya bururi undu umwe na bunge ya senate ni ukiona bunge-ini ya bururi kia magibatie gukorwo gigithura andu ikumi na eri na kukuria thiini wa bunge ya gibururi kana thiini wa bunge ya senate magibatie gukorwo magithura andu mirongo iri na kuria makorwo makigayanio kuringana na hii uria mwagika wega thiini wa ithurano na ni ukiona andu aria amwe makoretwo magithurwo ni hamwe na Shakila Abdalla uyu ni wa kiama kia Wiper gukorwo thiini wa senate kuria senate ODM magithurite mundu ugwitwo Catherine Muma mundu ugwitwo Veronica Maina thiini wa senate mathurite athurĩtwo ni kiama kia UDA mundu ugwitwo Sabina Wanjiru wa Chege agithurĩtwo thiini wa bunge ya bururi na kiama kia Jubilee mundu ugwitwo Christina Wambui Kenyatta agithurĩtwo ni Jubilee kuria gwa senate mundu ugwitwo Ann Kananu agithurwo ni Jubilee kuria senate Margaret Kamal agathurwo ni Jubilee thiini wa bunge ya bururi mundu ugwitwo Nelson Nzuya kiama kia Jubilee kuria senate John Mbadi agithurĩtwo ni ODM na thiini wa bunge ya bururi John Ketora wa ODM agithurwo thiini wa bunge ya bururi mundu ugwitwo Beth Sengo agithurĩtwo ni ODM thiini wa giturwa gia senate mundu ugwitwo Florence Mutua agithurwo ni ODM thiini wa giturwa gia senate mundu ugwitwo Eunice agithurwo thiini wa bunge ya bururi ni ODM mundu ugwitwo Beth mundu ugwitwo hihi Margaret Ndanyi agithurwo ni ANC thiini wa giturwa gia senate mundu ugwitwo Harriet Chigai ANC senate mundu ugwitwo Kibisu Kabatesi ANC na mundu ugwitwo Moses Oburu ANC wa National Assembly mundu ugwitwo Chris Mandu Ford Kenya wa National Assembly mundu ugwitwo John Okwema PNU wa National Assembly Benedict Furaha wa PA National Assembly mundu ugwitwo Lucas Mbaya wa Maitha wa PA wa National Assembly Joyce Koril UDA senate mundu ugwitwo Soipan Tuya agithurwo thiini wa senate na UDA mundu ugwitwo Los Nyamunga wa ODM agithurwo kuria gwa senate Peris Tobiko agithurwo thiini wa giturwa kia National Assembly ni UDA nake Karen Nyamo agithurwo thiini wa giturwa gia senate UDA na uhoro uria ukiri wa mwanya muno makiria thiini wa maritwa mau ndagithoma ni njuire kuri maritwa akiigua meru na ni kuri maritwa meho ndakigweta na hihi maritwa maria ugukiigua ni maritwa wanakiigua ona hau gabere na maritwa maya riu ta mundu ugwitwo Karen Nyamo ni ukiririkana arugama thiini wa giturwa gia senator guku kaunti-ini ya Nairobi na UDA na thutha wake gukorwo ati ndagikorirwo akihituka hihi gukioneka tarikio araikorwo agicokerio
guoko ne kiama gike kia UDA umwe ucio ni umwe wa ari marai kuroma gicokeri guoko kana to gikiwa marai kuroma gicokeri guoko ana ya to mureke ginya mudugu to John Mbadi ona akorwa kiruga mirire hihi kiama kia ODM kana kia kiama kia ria nini theni wa bunge ya furi na hihi no gicokeri guoko ni ndo wa wira mwega guciria kirutite theni wa kiama kia ODM ari gutitira Raila Amolo Odinga na maudo macio mothe mudugu to an kananu na kuririkana o akira anwe governor wa ihinda riri county ni ya Nairobi na akire governor theni wa county ya Nairobi ni kuririkana ati no rakenda gukorwa kingira theni wa giturwa kia governor no ikorwa ikiro host horero uo maito to ko tukirogamia muthuri ugu to igathi we ni to gwethera giturwa ni wakino ni akwa kingirio kuria gwa senate na hihi no jira gukorwa igicokio uo ko mudugu to Veronica Maina wa ikorwa kire mwandiki mukaru theni wa kiama kia UDA ona kana tugia ne gucokio kana ne gucokeri uoko na okay mwethera kanya theni wa thirikari ukiririkana mudugu to Veronica Maina ari mwandiki mukaru theni wa kiama kia Jubilee thutha wa fallout kana okorwo gucheni gatagati ga president Uhuru Muigai wa Kenyatta udomwe na munini wake ni kuririkana Veronica Maina no agithuketio hede yo na ne akiri na uwira mwingi muno makiri theni wa kiama kia Jubilee na thutha wa gucenio kana ngaheo thutha wake gukorwo agibuata munini wa mutongoria wa bururi ndagĩtarĩ William Ruto agĩkorwo agĩkĩ tunywo madaraka make thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee na thutha ũcio agĩkorwo agĩkĩoywo nĩ kĩama gĩkĩ kĩa UDA na kwoguo no tũgĩkiugio nake no taguo ko aragĩkorwo agĩgĩcokerio na andũ aingĩ mũno makĩria magĩkĩmũrĩkĩtwo na hihi thirikari yagĩthiĩ na mbere gũkorwo kana hihi IBC kũrĩ na ciũria maragĩthiĩ na mbere gũkorwo magĩkĩũria ta rĩu gũkĩrora mũndũ wĩtwo John Mbadi akĩrũgama kũrĩa Homa Bay ta governor no agĩkorwo agĩkĩrwo ona akĩahorere kũrĩ na andũ arĩa megũkorwo makĩrũgamio thĩinĩ wa kaunti ĩyo ya Homa Bay thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM wakĩrora mũndũ ta hihi mũndũ wĩtwo kuma kũrĩa kĩama-inĩ kĩa ODM mũndũ wĩtwo Beth Siengo mwena mena mũndũ wĩtwo Florence Mutua makĩrũgama thĩinĩ wa iturwa cia kũrĩa Busia akĩrĩta women rep kana akĩrũgama ta makĩrũgama kũrĩa ta women rep makĩrwo tũtingĩkorwo tũkĩmũneana inyuothe kũu mũkĩrũgamia hihi matua manyu magakorwo mũkĩrũgama thĩinĩ wa itũra ici inyuĩ nĩ tũkamũbangĩra maũndũ matiganĩte na nĩkĩo ũrakĩona nĩ makoretwo makĩrũgama thĩinĩ wa itũra ici mũndũ wĩtwo Mudavadi nĩ ũkĩona nake nĩ athurĩte private secretary wake kana hihi secretary wake mũndũ wĩtwo Kibasu Kabetesi thĩinĩ wa kĩama kĩa ANC akĩrĩ na ũmwe wa arĩa makĩrĩ na wathe na ngwĩciria rĩu no ikinya rĩega no nĩ wakĩigua akĩmũruta thĩinĩ wa ofici yake agĩkorwo akĩmũheana nĩgetha agĩkorwo akĩrĩ thĩinĩ wa ofici cia gũgĩthukio. Kĩũria kĩnene mũno makĩria kĩrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩũrania thĩinĩ wa riboti ĩno nĩ hihi hena wĩigĩrĩrĩki o wothe andũ a gũgĩthurwo kana na andũ makoragwo magĩkĩoywo na gũkorwo makĩrĩhwo nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩhokekete na ciama. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩnene mũno makĩria kĩrĩa kĩrakĩũrio nĩ ngathĩti ĩno gũkĩririkana atĩ hihi iturwa ici ta ũrĩa kũgweteta tũkĩmũrĩka ngathĩti ĩno kana gĩtue kĩa ngathĩti ĩno nĩ atĩ wa mbere mabatiĩ gũkorwo magĩthura ayuthi mabatiĩ gũkorwo magĩthura hihi andũ arĩa makĩrĩ na mawathe makorwo magĩthura andũ arĩa makiumĩte thĩinĩ wa kaunti itiganĩte ta kaunti ya Turkana kana iria citarĩ na andũ aiganu a gũkorwo makĩrũgamĩrĩra kaunti ciao na maũndũ magĩtiganĩte tondũ rĩu nĩ gũkĩona nginya marĩtwa ma mamwe marĩa marakorwo makĩendekithio nĩ ta kĩama kĩa UDA mũndũ ũgwĩtwo mũmbunge wa kũrĩa Starehe mũndũ ũgwĩtwo Charles Njagua na andũ aingĩ nĩ megũkorwo makĩmũmenya nĩ ũndũ wa rwĩmbo kĩinĩte kĩgeugeu hihi nĩ ũkĩona hihi no ta hihi gũkorwo magĩcokeria hihi ambunge arĩa magĩkorwo magĩtegete arĩa merirwo makorwo makĩhorera kana gũkorwo magĩteanĩria mĩto yao yakorwo makĩingĩra thĩinĩ wa iturwa itiganĩte na kũu nĩ ũhoro mũritũ mũno makĩria na nĩ tũgũgĩeterera tũkĩmenya hihi kana IBC ĩtongorio nĩ chairman wayo Wafula Chebukati nĩ megũkorwo magĩtĩkĩria ciama ici gũkorwo cigĩcokia marĩtwa mayo. Ririkane marĩtwa nĩ maya nĩ maheanĩtwo kũrĩ tarĩki 22 no mũndũ wĩtwo Wafula Chebukati akiuga makorwo makĩthũrimwo wega na marĩtwa ma makorwo makĩheanwo werũ nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ atumia nĩ megũkorwo makĩrĩ thĩinĩ wa hihi
thini wa listi cia andu aya kuma kuri kaunti ciothe mĩrongo ĩrĩ na mũgwanja ũndũ ũmwe na andũ arĩa marĩ na mathĩna arĩa makĩrĩ a yuthi. Nĩtũgũgĩeterera tũkĩone kana hihi mũthia mũthia listi ĩno ĩgũkorwo ĩkĩneo kana ĩgũkorwo ĩkĩhĩtũkio kana maũndũ megũcoka gũkorwo magĩgĩikara na njĩra ĩkĩhana. Tũgĩtegana na icio rĩu tũmũrĩke cigĩmainie na IEBC na rĩu IEBC nĩgũkĩona nĩ ĩragĩkorirwo ĩkĩmũrĩka maũndũ magĩtiganĩte gũtigĩrĩra atĩ maratathi nĩ magakorwo magĩkinya na njĩra njega mũno makĩria mũthĩ wa ira. Nĩkũringana nĩ kwarĩ na ngucanio nene mũno makĩria na nĩ kwarĩ na kĩndũ kĩrĩa tũgĩtukana nĩ controversy kana hihi ngucanio kana hihi maũndũ matamenyeka ũrĩa maragĩthiĩ na mbere wega thutha wa maratathi kana hihi stickers cia maratathi ma IEBC gũkorwo atĩ nĩ manyitĩkanire na andũ atatũ kuma bũrũri wa kũrĩa Venezuela na hihi nĩ gũkoretwo gũkĩrehete hihi njũkanĩrĩro ngucanio ciũria nyingĩ mũno makĩria thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno ya IEBC na gũkĩũrio kana nĩ meharĩirie thĩinĩ wa gĩturwa kana gũkorwo magĩtabania ithurano kuma gĩturwa gĩa president nginya gĩturwa kĩa MCEA na hihi na mũthenya wa ira nĩ magakorirwo magĩgĩtheria na magakiuga rita rĩrĩ nĩ maratigĩrĩra atĩ nĩ matũma andũ 13 gũthiĩ kũrĩa nginya bũrũri-inĩ wa Ngiriki gũgĩtigĩrĩra atĩ maũndũ maya mothe nĩ magĩkorwo makĩmũrĩkwo na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire mũno makĩria na gũkorwo agĩtigĩrĩra atĩ o mũndũ nĩ agĩkorwo akĩiganĩire na nĩ maragĩkorwo makĩhe hihi kanya nginya arĩa marakĩrwo mathĩinĩ wa gĩturwa gĩa president gũkorwo makĩrĩho gũkorwo makĩrorera ũrĩa maũndũ megũkorwo magĩgĩthiĩ agĩkorwo nĩ ũcabithia ũkui wa maratathi maya na agĩkorwo we ndũgũkorwo ũkĩhota. Nĩ ũrakĩonie ta mũndũ gwĩtwo Paul Mwangi agĩgĩtũmwo nĩ Raila Amolo Odinga na no tũgũkinya harĩ handũ tũkũigua onake harĩ na mateta marĩa aragĩkorirwo agĩgĩikia tũkĩmenya nĩ kĩĩ gĩkĩ aronia kũrĩa Ngiriki na gũtuĩka IEBC maratwĩra maũndũ mothe nĩ maragĩkorirwo magĩgĩthiĩ na njĩra ĩrĩa kĩagĩrĩire mũno makĩria. Mũthenya wa ira maratathi marĩa maragĩkorirwo magĩkinya gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gũkĩona nĩ paleti 225 paleti ĩmwe ĩgũkorwo ĩkĩrĩ na mathandũkũ 54 boxes na thĩinĩ wa box ici o box ĩkĩrĩ na maratathi ma kĩndũ gĩtwo gĩcigo mbunge na icigo mbunge itiganĩte na kũrĩ na kaunti cigũkorwo cikĩheo maratathi maya. Kaunti ici nĩ 18 kaunti ya Mombatha nĩ gũkorwo ĩkĩheo maratathi maya, kaunti ya kũrĩa Kwale, Kilifi, Tana River, Lamu, Taita Taveta, Garissa, Wajia, Marsabit, Isiolo, Meru, Tharaka Nithi, Embu, Kitui, Machakos, Makueni, Nyandarua, ũndũ ũmwe na kaunti ya Nyeri. Kwoguo nĩ gũkiuga atĩ kaunti ici nĩ cigũkorwo cikĩambĩrĩria gũkorwo cikĩamũkĩra maratathi kana maratathi maya nĩ magũkorwo magĩkinyĩra kaunti ici. Na ũndũ ũngĩ wa mwanya mũno makĩria IEBC maragĩkorirwo magĩkinya nĩ gũkiuga atĩ nĩ atogwo ndakiuga atĩ nĩ maragĩkorirwo makĩthuthuria mĩhango ĩno yothe na gũgĩtigĩrĩra atĩ nĩ yawaragania. Na ona ũndũ ũngĩ nĩ atĩ megũkorwo maratathi marĩa mothe megũkorwo makĩamũkĩrwo nginya megũkorwo makĩamũkĩrwo mambe makinya gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nginya maratathi marĩa megũkorwo makĩhũthĩrwo thĩiniĩ wa mabũrũri matiganĩte. Ũkĩririkane thĩinĩ wa gĩturwa gĩa president nĩ tũgĩkorwo tũkĩrĩ na ahũri a kura kuma thĩ wa nja wa bũrũri wa Kenya arĩa makĩrĩ a Kenya nĩ magĩkorwo makĩheo kanya kau ga gũthura president, ona gũtuĩka iturwa-inĩ ici ingĩ matigĩkorwo makĩrĩ na kanya kau. No hihi nĩ tũgũgĩeterera tũkĩmenya ũrĩa maũndũ megũkorwo magĩikarĩte kana nĩ maũndũ magũgĩcenjia hau thutha-inĩ. Nĩkĩo ndagĩkorwo ngĩgweta atĩ maratathi mao mekombo gũkinya bũrũri-inĩ wa Kenya mambe mathũrimwo macoke rĩu matũmwo thĩinĩ wa mabũrũri ma oho. Mũndũ wĩtwo munini wa mũndũ gwĩtwo Wafula Chebukati, mũndũ gwĩtwo Juliana Cherela nĩ aragĩkorwo agĩtaarĩria na akiuga atĩ maũndũ mothe nĩ maratigĩrĩra nĩ makĩmũrĩkwo. Nĩ waririkana he kĩndũ tũgire gĩtagwo QR kana Quick Response Code. Kodi ici nĩ iragĩkorwo igĩthũrimwo na gũtigĩrĩra atĩ maratathi maya mothe nĩ magĩrĩire, na oho maratathi ma Form 34A na Form maragĩkorwo namo magĩcabithio na maragĩkorwo magĩũka hamwe na maratathi maya ma gĩturwa gĩa president ũndũ ũmwe na kĩndũ gĩgũgĩtwo maratathi ma makĩgĩmainie na list ĩno. Ũkĩririkana thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩ na digital register ũndũ ũmwe na manual register, kuo nĩ ũkiuga nginya maratathi ma ũcabithia wa kura nĩ megũkorwo magĩtwarithania hamwe na maratathi maya ma wĩikia wa kura gũtigĩrĩra atĩ namba ĩrĩa yacabithio nĩyo namba ya aikia wa kura kũrĩ gĩcigo mbunge o gĩgĩothe. Kuo nĩ tũgweterera tũkĩmenye ngucanio
ile ari gatagati ga seamless technology na kidu ito smartic technology kana hihi ni rai kuri gituithanio kana hihi no tuthi na mbere okoro tukikihoka githurano giki ni gakoro kirikia waragania undu umwe na uma tugitikana na cio tumureke cigimani na kambeni cia Ruto William Ruto ni aragitwikaniria county ine itiganite guku gicigo mbunge kana gicigo nekea ama unt Kenya mudheo ira agitwikania kuria Kirinyaga kuria Nyeri undu umwe na kuria county ya Murang'a kuria arakirigiririe Muruto munini wa mutongoria wa Florida gitari William Ruto akigeria guthii na mbere gukorwo agikanja hihi makinya ma Raila Amolo Odinga turia gukwirire githurano giki kitumite andu aya makorwo magitengera muno makiria thiku igitigarite thi wa ikumi cia kuhura kambeini mundu akigeria kuria muru nawe akigerera nake wagakorwo akigerera okuo na gukorwo agikanja makinya make kana hihi gukorwo akieheria rĩtwa rĩake kana gukorwo agĩkĩra kanua-inĩ ka mũingĩ rĩtwa rĩake we mwene mũndũ ũgĩtua mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto arĩkorwo akĩĩrĩra mbeũ njĩthĩ mawĩra na ĩkiuga rĩu nĩ egũkorwo akĩiga kĩgĩna gĩa ciringi birioni 200 kĩrĩa gĩgũkorwo gĩtigĩrĩra atĩ nĩ egũkorwo agĩcenjia bũrũri wa Kenya oho maragurio magiukirira Raila Amolo Odinga ni kire marauga da korirwo kiyumirithe ni wa debate hihi ni undu ni project ya fully kana ni project ya thirikari ya Jubilee na undu umwe na ukuru makimukirana jane muno makiria mai kiuga ati we tiwe mwagiri muno makiria thini wa giturwa giki gia president na ukoma ikiuria takurenyere makorio magikiokia kiuria aikari anyire makirogoma na umwe wao mundu uto rigathe chaguo mbunge wa kuria mathira ohori ni mara mundu witwa Raila Amolo Odinga na kino rai kuri gwitukania matura matiganite ari hamwe na like pia na rai hutirie kuria Nyeri na onake kuri na Maria rai kuri agikinyaniria na Raila Amolo Odinga hamwe na Maria Maria rai kuri akiaria ni gukira mun tongria wa Florida gitari William Ruto na mundu witwa Raila Amolo Odinga ari kuria county ni ya Nyeri ni rai kuri agiyukirira kindu gitu IBC ni maria irakorwa ni maria ni gukorwa ikiuga ati maundu mothe ni makiharirikite wega na njira ikiagirie muno makiria na mundu gitu Raila Amolo Odinga kuringana na andu aria aragitumirite turia tukugwetete Paul Mwangi hamwe na mundu ungi umwe aria marakinyitite makinyitanite na uthii utirira ati maundu mothe ni megukorwo magikirorwo na njira yakinyi na makorwo makiri na waragania maraikiuga Form 34A ni cira ikorio cikirutithio makiria mwale cira ifati uko cikirutithio akiwa kuri na mafuku magi meri excess ma Form 34A araki meta book 1 na book 2 mwale mara ikorio magishafadhio kuri ya Giriki maria atana menyane make na leo Raila Amolo Odinga ni undu ucio ni agikoretwo agikiria IBC yethe mucemanio kana yethe muthi uria megukorwo magicemania na aroria agiturwa giki gia president ari hamwe na Raila Amolo Odinga William Ruto Professor George Wajakoya odoma na wahiga maore wa Agano nikitha utigirira ati nimekwaririria maundu maya mothe na utigirira ati hihi nimegukorwo magitabarĩrio kana gukorwo magitarĩrio wega gĩtũmi kĩa ũhoro ũyũ gũkorwo ũgĩgĩthiĩ ũguo kana hihi gĩtũmi kĩnene mũno makĩria kĩa marĩtwa maya gũkorwo atĩ nĩ magĩkorwo makĩandĩkithio kana hihi maratathi ma Form 34A na magĩkorwo magĩcabithio gũririkania atĩ maratathi ma Form 34A makorwo makĩringithanio na maratathi ma Form 34B gũgĩtigĩrĩra atĩ hihi kĩrĩa gĩagĩkorwo gĩkĩandĩkithio thĩiniĩ wa kire polling station thutha wa maumĩrĩra gũkorwo magĩgĩtarwo no mekorwo magĩtũmwo mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ wabici nene ya gũgĩtangatha maratathi na ta ũrĩa tũkĩũĩ kaingĩ kaingĩ wabici nene mũno makĩria ya IBC ĩkorwo ĩkĩrĩ kũrĩa Bomas kĩrĩa gũgĩtongoragio nĩ mũikari gĩtĩ ũrĩa rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ Wafula Chebukati. President Uhuru Muigai wa Kenyatta nake nĩ arakĩrĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru na arĩ kaunti-inĩ ya Naikuru arakorwo akĩhingũra tabarĩra itiganĩte arĩ hamwe na kĩndũ gĩtũ wa wabici itiganĩte cia mũgithi kũrĩa arakorwo akĩhingũra meter gauge railway kũrĩa mwena wa Naikuru na ihinda rĩrĩ rĩa kũhingũra tabarĩra itiganĩte kaunti-inĩ ya Naikuru nĩarakorirwo agĩũkĩrĩra mũnini wake mũndũ wĩtwo William Ruto na njĩra nene mũno makĩria na agakorwo akĩhoera Raila Amolo Odinga kura na njĩra nene mũno makĩria akiuga atĩ nĩ ihinda rĩa athuri na nĩ wega tondũ atĩ athuri nĩ magakorwo makĩĩra aikia a kura ũma no mbeũ njĩthĩ nĩ maragĩkorwo magĩkĩhenia
aikia kura na jirane na muno makiri na horae kiuga ati magicagura Baba kana Raila Amolo Odinga no wega magikorwo makimucagurira atongoria aria agiriru muno muno makiria ari hamwe na mubunge wa kuri Nakuru West mubunge Samuel Alama ali Kenya Julian governor hindi ri inorora akorwo agiethana na giturwa kia governor ihinda-ini ria akeri macio ni mama maria president Uhuru Muigai wa Kenya tarae kuriwa ikinyaniria muthe wa hwai tugitikana na icio tumurike ciigimainie na aria magikorio makihonoka mutino-ini uria ukiriga kuria thiini wa county ya Tharaka Nithi kuria andu makorio magiitirirwo ni mbathi ya Modern Coast na thiini wa River Nithi kana thiini wa Rweru wa Nithi kuma kuri daraca ya iria ikiri na uraihu wa kindu ta mita 40 na rĩu nĩ kũrĩ andũ makĩhonokire kwa mũnyaka mwega nĩ harĩ na mũndũ gwĩtwo James Otieno nĩ ũmwe wa arĩa magĩkorirwo makĩhonoka mũndũ gwĩtwo Hassan Mukoko na mũndũ gwĩtwo Mwashiradi Kipele na rĩ tũkwambĩrĩria na mũndũ gwĩtwo Otieno mũndũ gwĩtwo Otieno nĩ ũkĩona haha agĩtaarĩria ũrĩa maũndũ makĩhanaga agĩkiuga we na ciana ciake igĩrĩ cia arũme mũndũ gwĩtwo Jeno Ching ũndũ ũmwe na mũndũ gwĩtwo Nicholas Ayilo makiumĩte kũrĩa Maua kũrĩa magĩkoretwo magĩcera thĩinĩ wa gĩcigo kĩmwe kana hihi thĩinĩ wa itũũra rĩmwe kũrĩa Igembe North Constituency kũrĩa mwena wa Meru gũkorwo magĩcemania na aciari a Kagwĩria na magĩthiĩte kũrĩa kwarĩria ũhoro wa kĩgĩmainie na dawale kana gũkorwo kĩgĩmainie na gũkĩgũra mũirĩtu ũyũ tondũ nĩ gũkĩona mũndũ gwĩtwo Nicholas Ayilo mena mũndũ gwĩtwo Agnes Kagwĩra nĩ maragĩkoretwo makĩrĩ na wendo kana nĩ maragĩkoretwo makĩohete ndũgũ ya wendo na magĩthiĩte kũrĩ hamwe na aciari na mũciari wake mũndũ gwĩtwo Otieno James na brother yake mũndũ ũgwĩtwo John Ocheng gũkorwo magĩgĩthiĩ na mbere gũkorwo makĩarĩria ũhoro ũkĩgĩmainie na gũkĩgũrwo kwa mũirĩtu ũyũ no ũkĩmakania nĩ atĩ erĩa magĩkorirwo magĩkuĩra mũtino-inĩ ũyũ nake mũthuri ũyũ kana baba wao mũndũ gwĩtwo Ocheng aragĩthiĩ na mbere gũkorwo akĩamũkĩra ũrigiti na nĩho aragĩkorwo akĩheana rũgano rwa ruo mũno makĩria ona rũkĩrĩte ruo rũrĩa nginya arakĩgerera na nĩ ũkĩona kũringana na mbica ĩyo mwerekeri wakwa aragĩkuonia nĩ mũndũ ũgwĩtwo Otieno ũkĩrĩ thĩinĩ wa guoko gwitũ kwa ũmotho akĩrĩ na ruo rũingĩ mũno makĩria akĩrĩ na thĩna wa mũgongo kana nĩ agĩkorirwo akĩũmĩra kĩndũ gĩtagwo spinal cord kuoguo akĩrĩ na spinal cord injury agĩthiĩ na mbere gũkorwo akĩamũkĩra ũrigiti wake mũndũ gwĩtwo Mwashirida Kipele mena mũndũ gwĩtwo Mukoko nao nĩ arutwo thĩinĩ wa university ya Meru Meru University Science and Technology na ũcio nĩ Kipele na mũndũ gwĩtwo Mukoko agĩthomagĩra thĩinĩ wa polytechnic ya national Meru National Polytechnic na ĩrĩa rĩu nĩ Ngai nĩ akorwo akĩmateithia na magĩkorwo magĩgĩteithĩka na njĩra nene mũno makĩria na mũndũ gwĩtwo Mukoko agĩthiaga gũkĩona mũtumia wake na mwana wake wa mĩeri ĩtatũ mwanake wake wa mĩeri ĩtatũ kana mwaka kahĩĩ gake ka mĩeri ĩtatũ kũrĩa agĩkorirwo agĩcemania na mũtino ũyũ nĩ ũhoro mũritũ mũno makĩria na nĩ ũkĩona agĩgĩtarĩria ruo rũrĩa arakĩgerera ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ũkĩona rĩu ta mũndũ gwĩtwo Kipele onake agĩtũhe hihi rũgano rwake njamba ĩno nini mũno makĩria ĩkiuga nĩ ruo rũingĩ mũno makĩria aragĩkorwo akĩgerera ihinda-inĩ rĩrĩ o magĩciragia maũndũ no kama kawaida na gũkorwo magĩthiĩ kũndũ gũtiganĩte no magĩthiĩ na mbere gũkorwo makĩamũkĩra ũrigiti thĩinĩ wa thibitarĩ ya kũrĩa Chuka ũndũ ũmwe na Chogoria PCA Mission Hospital atũgakĩhoya atĩ nĩ megũkorwo makĩrĩ na ihinda ihũthũ hĩndĩ ĩno maragĩthiĩ na mbere gũkorwo makĩamũkĩra magĩkĩamũkĩra ũrigiti ngwĩciria nĩ ũkoragwo ũkĩrĩ ũhoro mũritũ mũno makĩria mũndũ aririkanaga nginya gĩtĩ kĩrĩa waikarĩire waikarĩte atĩa gwacokire gũgĩthiĩ atĩa na ũhoro wa kĩeha nĩ atĩ atĩ ona ngari ĩno ĩgĩkoragwo tondũ nĩ maigua ta ĩrĩ na thĩna na ona nĩ tũrakĩgwire nginya arĩa magĩciaranĩirwo kana kuma bamĩrĩ ya ndereba wa ngari ya Modern Coast magĩtaria njamba gwĩtwo Mũrũthi nĩ ũragĩtwaraga ngari ĩno magĩtarĩria hihi gĩtũmi kĩa ngari no gũkorwo ĩkĩrĩ na mathĩna kana hihi nĩ ĩrakĩrĩ na thĩna wa breki na maũndũ macio mothe ta maka mũtwarithia wa ngari ĩno kana ndereba mũndũ gwĩtwo Mũrũthi mena conductor wake matianaigana kwĩra arĩa makĩrĩ thĩinĩ wa ngari ĩno atĩ ĩna thĩna o wothe kwoguo nĩ ũhoro mũritũ mũno makĩria
na no wega turi matereba tugakorwo tukiri na wigiririki ona ithuĩ gwĩtigĩrĩra atĩ nĩ twakorwo tũkĩgitĩra andũ arĩa twagĩkuua tondũ nĩ ma tũkoragwo tũgĩkuĩte mĩoyo ya andũ aingĩ mũno makĩria na wakĩigua rĩu mũndũ wagĩthiaga kuona bamĩrĩ yake mũthuri agĩthiĩ kuona mũtumia wake na kana kanini mũno makĩria ka mĩeri ta ĩtatũ agĩkorwo hakuhĩ ate muoyo wake na angĩ arĩa magĩkorwo magĩte mĩoyo yao gĩkiuge nĩ ũhoro mũritũ mũno makĩria na nĩ wega ũgĩkorwo ũkĩmũrĩkĩtwo na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire mũno makĩria munini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto nĩ akĩmũrĩkĩtwo thĩinĩ wa karatathi ga 13 nĩ ũndũ wa debate kana ndereti ĩrĩa ĩkĩrĩgĩte na rĩu ciũria nĩ cikĩũraganĩtio mũno makĩria gũgĩkĩũrio hihi debate ĩno gũkorwo akĩrũgamĩte thĩinĩ wa kĩng'ang'a na gũkorwo agĩcemania na andĩki a mohoro nĩ yamũheire kanya kerũ wa gũkorwo akĩrĩ na uge mũno makĩria thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ kana hihi nĩ kũmũgũithia yagakorirwo ĩkĩmũgũithia na njĩra nene kĩu nĩkĩo kĩũria kĩnene mũno makĩria ngathĩti ĩno ĩrakĩandĩka na kũringana na mũthuthuria wa maũndũ makĩgamania na ũteti na marĩa marakĩhutia bũrũri mũndũ gũtua macharia gaithwa akiuga mũndũ gũtua ndagĩtarĩ William Ruto nĩ ahotire thĩinĩ wa debate ĩno akĩrĩ wika na oho no akĩrĩ loser thĩinĩ wa debate ĩno akĩrĩ wika kũguo nĩ kiuga atĩ kũrĩ maũndũ agĩkorirwo agĩka magĩkorwo makĩmũtindĩka mbere na njĩra ya mwanya na kũrĩ na mangĩ agĩkorirwo agĩka magĩkorwo makĩmũcokia na thĩ o hanini rĩu mũnini wa mũtongoria wa bũrũri gũkorwo akinyĩte thĩinĩ wa debate ĩyo gũgĩtuĩka atĩ nĩ wini mwenene mũno makĩria na oho harĩ nĩ akorirwo agĩkinyĩra andũ aingĩ mũno makĩria na oho agĩkorwo agĩkĩendia manifesto yake na njĩra nene mũno makĩria na rĩu harĩ Mrs. Shigano na mũndũ ũgĩtwo mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto agĩkorirwo akĩrĩ nacio nĩ hamwe na maũndũ marĩa agĩkorirwo agĩkĩũrio megemainie na ungumania ona maũndũ marĩa kũragĩtuĩka atĩ moĩkaine mũndũ ũgĩtwo mũnini wa mũtongoria wa bũrũri gũgĩtuĩka atĩ nĩ akorirwo akĩregana namo kana gũkorwo agĩkana na hihi no ũrakĩiguire Raila Amolo Odinga mũthenya wa ira akĩmũkĩrĩra na njĩra nene mũno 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 makĩria tutanamũrĩka gatuni nĩ ngwendaga tũmũrĩke ciugumainie nĩ kĩhĩtahĩtano gĩa kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru na nĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa Senate kana wabici ya Senate gĩcigo mbunge gĩkĩ kana hihi kaunti-inĩ ya Naikuru mũndũ ũgwĩtwo Tabitha Karanja na no wega tũgwĩte no ũrakorwo ũkiuma thĩinĩ wa gĩturwa gĩkĩ Susan Kĩhĩka no ũkorwo akiuma thĩinĩ wa gĩturwa gĩkĩ akĩrũgamĩte na kĩama kĩa Jubilee mwaka-inĩ wa 2017 na rĩu agakorwo agĩthiĩ kũhĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa gavana na kĩama kĩa UDA na rĩu gĩturwa gĩkĩ kana ithenya rĩrĩa aragĩkorwo agĩgĩtiga rĩkĩrĩ na andũ 10 arĩa marakĩenda gũkorwo makĩhiũria ithenya rĩrĩ nĩ hamwe na Tabitha Karanja ũyũ nĩwe ũkoragwo akĩrĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Kiroche Breweries ararũgama na kĩama kĩa UDA mũndũ ũgwĩtwo Lawrence Macharia ũrarũgama na kĩama kĩa Jubilee mũndũ ũgwĩtwo John Mũtutho ararũgama na kĩama kĩa ODM nĩjua nĩ ũkũririkana John Mũtutho nĩ akĩũĩkaine mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũkĩnyihanyihia mathaa ma ũnyui wa njohi nĩwe wakĩrehire sheria thĩinĩ wa NACADA hĩndĩ ĩyo akĩrũgamĩrĩra NACADA na agĩkorwo agĩkiuga nĩ wega mũno makĩria ũũ agĩkoragwo ũkĩrĩ na mathaa ti mũndũ atĩ rũcinĩ nĩ wakĩrokĩra kamunyweco nĩ wega mũndũ agĩkorwo agĩkĩnyua kuma thaa 11 gũgĩthiĩ na mbere mũndũ ũgwĩtwo Boniface Gachunga arakĩrũgama na Independent mũndũ ũgwĩtwo Daniel Gitau Kimani ararũgama na kĩama gĩa Ford Kenya Abednego Gĩthenya Mwangi ararũgama na Independent Thomas Macharia Mwangi ararũgama na Independent mũthuri ũgwĩtwo Koigi wa Mweri ũyũ nĩ njuĩ nĩ ũkũmũmenya ararũgama na Independent Crispus Wathimba Anthony ararũgama na Independent na mũthuri ũgwĩtwo Michael Wachuli wa Shuri ararũgama na ANC no thĩini wa andũ a 10 andũ ana nĩo mamũrĩkĩtwo na maitho merĩ hihi nĩ ũndũ wa ciama iria makĩrũgamĩte nacio na othe othe na gũtuĩka othe 10 nĩ marakĩoneka hatirĩ mũndũ mũhũthũ aya ana nĩo makĩmũrĩkĩtwo ta hihi mbarathi inya thĩinĩ wa gĩturwa gĩkĩ kĩa kũrĩa Naikuru mũndũ ũgwĩtwo Tabitha Karanja wa UDA mũndũ ũgwĩtwo Lawrence Macharia wa Jubilee ũndũ ũmwe na John Mũtutho wa ODM mũndũ ũgwĩtwo Koigi wa Mwere ũrĩa ũrakĩrũgama na Independent nĩo makĩmũrĩkĩtwo na njĩra nene mũno makĩria na no wega tũkĩgwetie atĩ kura mirioni 1.5 kana mirioni 1
na hihi girita mirogo itano na itano neo maki ya dikidhiti taiki ya kura thini wa kaunti ya na Ikuru na liu nilu waki wile president Uhuru Muigai wa Kenyatta ni rakiriku na rakiri ya ado ukuro magagidhura hii adole meo ukuro makiruga ma na shiama ili ya shiri thini wa guatenero ya Azimio la Umoja liu neto kimenya kana ni Lawrence Macharia wa Jubilee kana ni John Muthutho wa kuri ya ODM kana meo kwa magigitua no kana kuri kwa UDA makirina tafitha karaja thini wa wituru wa K-Independent kwa iwa mwere ya ikuro wa kimuri kwa hamwa na adu wagi atada tu thini wa kehitano ya kehitano yiki kuri na marito mero meo kuro makiri thini wa hihi thini wa gituru wa giki na nito wetera tukione mudo wito tariu tafitha dana ruga magituru wa bereyo mudo wito wa mwere ni ukulithikana ni akiru wa mita thini wa gituru wa giki mwaka ini wa 2017 na kuro wa gitothi mudo wito Muthutho onake da akiru wa mita thini wa gituru wa giki bere kugu mudo wa anakiru wa thini wa gituru wa giki ni mudo wito koigi wa mwere nito wetera tukimenya adoya makiru wa mita kana marito maya meru maudu meokuro maikara na njira ikihana atia na no wega tukiuge icigo mbunge iria ciothe thiini wa kaunti ya Naikuru na hamwe na kuria Nakuru Town East kuria kuri na andu ngiri imwe magana ngiri ngiri igana rimwe ria mirongo iri na ithano magana matano ma mirongo itano na imwe Nakuru Town West kwi na andu ngiri igana rimwe ria ikumi na igiri na igana rimwe ria mirongo iri na mugwanja kuria Gilgil ni ngiri mirongo kenda na ithano magana matandatu ma mirongo itano na inya kuria ka Naivasha ni ngiri igana rimwe ria mirongo itano na mugwanja igana rimwe ria mirongo iri na inyanya kuria gwitu gicigo mbunge kia Mworo kuria gutongoragio ni mumbunge KK kana kuria Kimani urarugama na kiama kia UDA turi na andu ngiri mirongo mugwanja na mugwanja na mirongo mugwanja na mugwanja kuria Joro tuli na ngiri igana rimwe ria mirongo ngiri igana rimwe ria ikumi na ithatu magana meri ma mirongo mugwanja na inya kuria Kurusoi South ni ngiri mirongo itandatu na itandatu igana rimwe ria mirongo itandatu na inyanya na kuria Kirisoi North ni ngiri mirongo mugwanja magana matandatu ma mirongo itandatu na ithatu kuria Subukia ni ngiri mirongo itano na itano na agi magana matano ma mirongo kenda na kenda kuria Rongai-ini makiria ma ngiri mirongo inana na inya kuria Bahati-ini ngiri mirongo kenda na mugwanja na nitugwetera tukimenya hihi thiini wa giturua giki-ri no ugikorwo akiyukia giturua giki gia Senate kia gavana tugitigira mundu witwo Susan Kihika undu umwe na njamba igwitwo Lee Kinyanjui tumurekaga tu ni kaa muthenya wa umuthi uyu ni muthuri ngumenya na gikirite marangi ma IBC farari kurakioneka tayari tuhire no okite wega farafara igananite no ni akinya handu na riu karima ni kambiriria kwambata na akiambata karima gakari ona uhoro ni urituhire muno makiria arageria kuiganania marefe ma githurano kana ballot boxes na ironeka ta iramuri tuhira ino ira ibereri ni irituhie muno ona ni aroneka te kuina maguru nginya ni mahingicianire hi ma maraturageria gucorerwo hi mehariria ma IBC na kiuria kinene tugikiuria kana hi IBC ni haririe na githurano giki kia mwaka wa ngiri igiri na mirongo iri na igiri tumurike irie cigikirwo thiini wa karatathi ka muthia na hari iguru ni ukona ni cigimani na Commonwealth Games na mundu gwitwo Omanyala ni umwe wa aria megukorwo magitaithiria thiini wa mbitika ici cigukorwo kuria Birmingham kuria ngeretha tugietire tukione uria maundu megukorwo magiikarite mbitika iria cigukorwo cikiambiriria muthenya wa umuthi tariki mirongo iri na inyanya nginya tariki inyanya mweri tukirorete ni gugara akiugire ndakwira inyu mugetera githurano thio tukorwo twetereire mathako twina mundu gwitwo Ibrahim Muchiri wendikiwe wetereire ki no wega tugukorwo twetereire maundu ma umuthi to tukiri na mbitika cia Commonwealth Games na ndikiwe kana andu aya ni magakorwo makiheo kanya gukorwo magiikia kura tondu ni wakiona mbitika ni tariki inyanya niguo cigagikorwo cikirikirira kuria Ngeretha thiini wa mbitika ici mundu gwitwo Ferdinand Omanyala mena mundu gwitwo Carolina Wanjera ni megukorwo magitongoria muthenya wa umuthi thiini wa mbitika ici mundu gwitwo Carolina Wanjera ni umwe wa aria megukorwo magithaka wheelchair
basketball antu ko tukimamuri kama thenya wa muthe kuma tha inya cia rucini tukimenya uria mbitika ciuko cikiambiriria muthenya wa umuthi mathaa ma East African ya irathiro tukimenya uria maundu magukorwo magiikarite Kenya igukorwo ikirugamirirwo ni Omanyala hamwe na andu aingi muno makiria tugikorwo tukiri na andu 100 ria 27 sportsmen and women aria megukorwo magiturugamirire kou na ni ukiona thiini wa mufuri 72 ma Commonwealth magukorwo makiri na andu 5000 na 50 na ana aria megukorwo makirugamirire kana mafuri matiganite thiini wa mbitika ici ithuĩ tukiri na 127 ntugwetera thiini wa mbitika iria cigukorwo cigithakwo ni hamwe na mbitika 20 cia sports ndu na 8 para sports ne kana ni Joana kiugo Paralympics tari mbitika icio twa ikiuga cia andu makiri na mawathe ngurani o magikorwo makiheo kanya gukorwo magithaka thiini wa mbitika ici mundu ugwitwo Prince Charles niwe ugukorwo agitongoria mbitika ici kana ni gukorwo agikihingura mbitika ici makiri na akirugamirira Queen Elizabeth wa kuria Ngeretha tugukorwo tukiri na mbitika nyingi muno makiria toguo ndakigweta na gukiri na ngoga 280 iria cigukorwo cikihitahitanirwo thiini wa ngucanio ino na ni gukiona thiini wa bururi wa Kenya riria twakiri kuria 2010 Delhi ni twakiri Delhi kuria mwena wa India twakorirwo tugika wega muno makiria undu umwe na kuria Glasgow igakorwo kuria Scotland twakorirwo tugika wega muno makiria na noo igatumurike ciagiemaini ria 2010 kuria 2010 twakorirwo tukiinukia medals ciothe 32 na gold kana dhahabu twakorirwo tukiinukia 12 silver twakorirwo tukiinukia 14 undu umwe na bronze 9 twakihoka ati muthenya wa kana kwambiriria muthenya wa umuthi bithi nginya tariki 8 na tugukorwo tukiongerera na mbeo na tukorwo tukiri na maumirira mega muno makiria na nio ukiona mwaka-ini wa 2014 kuria Glasgow twakorirwo tugika wega muno makiria tukiinukia medals 25 na gutuika ni kugwithia twakigwithiria o hanini kuma kuriria twakiri nacio 32 gold twakiinukirie 10 silver 10 na undu umwe na bronze tuiko tugikinukia bronze 5 nigetha ciuke 25 tukihoka ati thiini wa mbitika cia mwaka wa 2022 tugukorwo tugika ona wega muno makiria tugugetera tukiona uria maundu megukorwo magiikarite na no tugugetera thiini wa mbitika itiganite ta mundu utonga thimba tugugeta agikorwo agithie thiini wa Workless ni turakihoka tugukorwo tukiinukia gold Faith Kipyego na mundu ugwitwo Kipkorir aria urakihotire gold kuria thiini wa ihenya ria 5000 meters tugukorwo tugikimetera tuone uria megwika rita riri congratulations to team Kenya kuma muthenya wa muthenya tariki 8 tukamuhoera ugima mwega wa mwiri na mwiyumie muturehere ngoga thiini wa bururi wa Kenya tuthuke thiini wa karatathi ka 53 kuria kumurikitwo timu ya Gor Mahia kana Kogalo Kogalo na ona maragikorirwo makirehe kocha wa mwerũ ni kuririkana wa marakiri na kocha ũgwĩtwo Andre Spears na nĩ agĩkorirwo agĩkiuga nĩ egũcoka nginya bururi wa kwao kũrĩa Jerumani nĩgetha agathiĩ agĩcemania na bamĩrĩ yake na arakiuga nĩ agĩkorwo akĩritaya na rĩu na ithuĩ twĩ ta bururi wa Kenya kana ta timu ĩno ya Gor Mahia tũtinetha mũndũ gũkũ bururi-inĩ wa Kenya tũrae kũrĩa tũkĩoya mũthuri kuma nja wa itoka cia Kenya Irish coach na Irish coach ũyũ rĩtwa rĩake nĩ mũthuri ti Johan Kingsley kana Mark Kingsley na nĩ njamba ĩkĩrutĩte yana kĩruta wĩra kũndũ gũtiganĩte na aragĩkorirwo akĩheo contract ya mĩaka ĩrĩ nĩ Kogalo nĩ akĩũĩkaine mũno makĩria na ta ũrĩa mwandĩki mũkaru mũndũ ũgwĩtwo Sam Chola wa timu ĩno aragĩkorwo agĩtarĩria nĩ atĩ aragĩkorwo akĩrĩ na timu ya Uganda Cranes kwa ihinda agĩkorwo agĩka wega mũno makĩria mũndũ ũgwĩtwo McKinstry aragĩkorwo akĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Uganda ũndũ ũmwe na Rwanda na bũrũri wa kũrĩa Sierra Leone kũrĩa anakĩrũgamĩre na gũkorwo akĩhota ngũga citiganĩte ta rĩu mwaka wa 2019 njamba ĩno ya mĩaka 37 nĩ yagĩkorirwo ĩgĩteithĩria bũrũri wa Uganda gũkorwo makĩhota mbĩtĩka cia CECAFA mwaka ũcio wa 2019 na nĩ akĩhotete ngũga citiganĩte mwaka-inĩ wa 2015 arĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Rwanda nĩ ahotire
Coach of the year theni wa gikombe gia Senior Challenge Cup kota coach of the year ona gutuikana make ahuriirwo mbaũ ĩmwe kwa noti ne Uganda kũrĩa Addis Ababa mwaka-inĩ wa 2013 2006 na ekorirwo akĩhota kũga ya UEFA Pro License na ekorirwo akĩheo ngũgeria ekorirwo akĩheo kuma kũrĩa kwao as the coach bestowed kũrĩa nĩ kĩrabu kĩa Manchester United na agĩkorwo akĩheo ngũgĩ ĩyo mwaka-inĩ wa 2006 kũguo nĩ njamba ĩkĩgeretie mũno makĩria na nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩona hihi egũkorwo agĩteithĩria timu ĩno ya Kogalo na njĩra ĩkĩhana atĩa hihi no arakĩgwetwo ũhoro ũkĩgomaine na timu ya Rangers na kũndũ gũgĩtiganĩte nĩ mũndũ ũgĩteithĩrĩria andũ aingĩ mũno makĩria na nĩ tũgwetera tũkĩone ũrĩa egũkorwo agĩgĩka na nĩ tũgwetera tũgũkĩona nĩ egũkorwo akĩgũra athaki aigana ũna tarĩu nĩ ndĩrakĩona nĩ megũkorwo makĩmũrika mũndũ ũtũ Daniel Otieno wa kuma kũrĩa Mathare na tũgwetera tũkĩone ũrĩa maũndũ megũkorwo magĩikarĩte thĩiniĩ wa mbĩtĩka ici nĩ hega mũno makĩria na nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrika macio na mangĩ maingĩ thĩiniĩ wa mohoro maitũ marĩa megũkorwo makĩrũmĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ hega mũno makĩria nĩo wega tũgũkorwo tũkĩmũrika ndũmĩrĩri cia andũ arĩa magĩkoretwo makĩingĩrĩte no mbere ndaya mũthenya wa ũmũthĩ no wega gũkorwo ũkĩmenyithia tũgũkorwo tũgĩkĩrio hanini na wona twacokere tũgũkorwo tũkĩrĩ na mũthuri wĩtagwo Steven Mwaura kuma kũrĩa Gathara na arakĩrũgama gĩturwa kĩa MCA kũrĩa Gathara arakorwo akĩrũgama na kĩama kĩa mũndũ wĩtagwo Mwangi wa Maziwa kana Mwangi wa Iria na Mwangi wa Iria nĩ erĩga gũkorwo akĩndiuĩka nĩ kũdissolve kĩama nĩ erĩga gũkorwo agĩgĩthama na agĩthiĩ nginya kũrĩa kwa Raila Amolo Odinga nĩ tũkwenda kũmenya hihi rĩ thutha wake gũkorwo agĩthiĩ kũrĩa kwa Raila Amolo Odinga mũthuri ũgwĩtwo Steven kuma Steven Mwaura kuma kũrĩa mheshimiwa wa kuma kũrĩa Gathara Nyandarua County we akorirwo akĩrora nakũ na ũkiuga andũ arĩa othe marakĩrwo makĩrũmania nake ni megũkorwo magĩthiĩ thĩiniĩ wa ngwatanĩro ĩyo ya Azimio kĩu nĩkĩo kĩũria kĩnene mũno makĩria tũgũkorwo tũkĩũrania mũthenya wa ũmũthĩ oho tũkĩmenyaga ũhoro wa wathani wa kũrĩa mwena ũrĩa wa kũndũ gũgwĩtwo Nyandarua ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere mũndũ gwĩtwo Kari Steve ndakuona mũndũ gwĩtwo Ann Barton Singer asante sana Willy Sibogwa shukran za dhati kuma kũrĩa wagiye mũndũ gwĩtwo Charles Ireri wa Shamata incoming MCA number 13 Kitutu Central Samuel Nyara Nyamari from Nyamataro Kisii arauga nĩ alafor asante sana mũndũ gwĩtwo Jen Jesh asante mũndũ gwĩtwo Kamishori Capri kuma kũrĩa Gatodo South shukran za dhati mũndũ gwĩtwo Kamishori Capri nĩ ngatho kuma kũrĩa Todo South mũndũ wĩtwo Rechokogi asante sana mũndũ wĩtwo Mũhia wa Kandara nĩ ngatho MD Brown Newton asante mũndũ wĩtwo Jesse Mwangi nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria Stanley Waruru asante sana Dogis Kisumu Mwenza asante sana na mũndũ wĩtwo Mose wa kũrĩa Zimmerman tũgwa nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria na ndĩrakĩona mũndũ wĩtwo Isaac Gige Kenyaite kuma kũrĩa Endaraca arakiuga nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria na nĩ akĩandĩkĩte ndũmĩrĩri ndaihu mũno makĩria haha gamenie na Kenyaite tũgũkorwo tũkĩmũrĩka riboti ĩno arakiuga kũrĩa Kenyaite maĩ nĩ marehire thĩna mũno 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 makĩria na andĩkĩte riboti ndaihu nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka riboti ĩyo na tũmenye tũmeandĩki aitũ wa mohoro magĩkorwo makĩmũrĩka ũhoro ũyũ wothe na arakĩrakario mũno makĩria nĩ atongoria arĩa marathiĩ kũrĩa Kenyaite gũkorwo makĩhoera kura nĩ ũndũ wa ũhoro wa maĩ no atĩ mathurwo matikoragwo makĩhe andũ a mwena ũcio maĩ nĩ tũgũtwara tũmandĩki aitũ kũu gũtigĩrĩra atĩ nĩtwamũrĩka riboti ĩyo na njĩra yagĩrĩire mũno makĩria Shakira Pola asante sana mũndũ wĩtwo Bea wa Macharia nĩ ngatho Vincent Ogutu asante sana na mũndũ wĩtwo Jerry wa Mũnene nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria mũndũ wĩtwo Beth Ng'ang'a kuma kũrĩa gwĩtwo Elbago nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria ndakuona twĩra nĩwekĩrĩire andũ thĩiniĩ wa saruni yaku Wega TV nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria na ũrathimwo na ũtindie wega mũndũ wĩtwo Mwana wa Ngati asante sana nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria kuma kũrĩa Naivasha na njamba ĩgwĩtwo Ben Kinyozi ngakiuga nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria na ũgeithanie kũrĩa Joyrad nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ tũgũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩmũrĩka ndũmĩrĩri cianyu o ũrĩa cirathiĩ na mbere gũkorwo igĩtũkinyĩra tũgĩthiaga na mbere kwoguo mũtigagĩthiĩ haraya twacokerire tũgũcokerie na mheshimiwa Steven
ma Steven Mwaura kuma kuria kaunti ya Nyandarua kuma Gathara na wega ikorwo na kiurio giothe ukorwo ugitutumira kugera namba itu ne gifu mwanja makenda mugwanja ithatha tumugwanja mugwanja ithatha tumugwanja kuria kwa Facebook ni wega TV KE na kwa mutambo ini witu wa Twitter ni @wega TV ria kwa ni kama wagi theji ndugathi haraya.